Mĩhang'o ya ciana gũcoka thukuru nĩ ĩnyitire thing'a. Aciari magĩkora mĩhang'o-inĩ ta gaturu gũthagathaga ciana ciao gũcokereria mabuku-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia tũrorete. No na kũhana ũguo mũgarũ na mĩaka ya hau kabere rĩrĩa aciari magũraga nguo nyingĩ cia ciana, ũmũthĩ maũndũ mauma na ũtiganu kũrĩa mekũgũraga kĩndũ kĩmwe kĩmwe. Kũringana na aciari arĩa twaranĩirie nao, maugire atĩ thogora wa uniform nĩ mwambatĩru kũrĩa megũcokaga mĩhuko kuongerera mbeca. Ndatũmĩra kĩndũ 8,000 ũguo, no kũrĩ na indo bado itarĩ ndĩragũra, na kũringana na budget yakwa budgetete kĩndũ 12,000 ũguo, so bado ndikinyĩte hau. Oho nĩ moririe thirikari ĩtĩkĩre kũmateithia harĩ kũgũithagũithia thogora wa uniform kuona nĩ gũkorwo arĩ mũrigo. Mangĩhota kũ reduce bei ya uniform na bei ya indo iria necessities iria aciari maratũmĩra, no tũkene mũno to kũrĩa aciari amwe makoragwo marĩ stuck, matingĩhota kuona mbeca cia kũgũra. Nao ene nduka maugĩte atĩ mathogora maya mongererekete nĩ kuona nĩ macereirwo nĩ kũgũra ngora kũrũmĩrĩra ũteti ũrĩa wahiũhĩtie ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya elections nĩ marahingĩte kũrehe indo, no rĩu rĩrĩa marahingũrire tũrona bei yathiĩ igũrũ ya shipping ya indo icio, koguo nguo imwe nĩ ciongereirwo bei hanini. Customers nĩ mara complain no na ithuĩ nĩ tũramaiguithia gĩtũmi gĩa kuongerera. Nacio nduka cia mabuku nĩ ciuma na ũnyihu wa andũ kuona hau kabere minista wa gĩthomo Fred Matiang'i nĩarekereirie ndũmĩrĩri akiuga thirikari nĩyo ĩrĩtwaraga mabuku mathukuru-inĩ ma thirikari. Aciari arĩa mekuonekanaga nduka-inĩ ici no arĩa ciana ciao ithomaga mathukuru ma andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũgũri wa mabuku ũnyihe na njĩra nene nĩguo thogora wongerereke. Thogora wa mabuku nĩ mũru mũno, matirĩ maragwa, koguo nĩ mekwendwo matũrorere. Mĩhang'o ĩno yũkĩte rĩrĩ itigarĩte thikũ inya tu thukuru icokererie mũthenya wa kerĩ tarĩki 2 mwaka tũrorete, thutha wa ciana gũkorwo mĩciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Rĩrĩ meharĩrĩria ma gũcoka thukuru manyitĩte thing'a. Ene matuka gũkũ Nairobi nĩ maugĩte nĩ matanyĩte biacara ciao gũthiĩ na igũrũ gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.